ma university mahiana atia ni undu ware maratuthikireria ni hindi mararuta wira wa guteithiriria micii ciana ni turaigua ni irakiingira kambi na ni kurituhite muno maica ma campus ni magugwitikira magugutwara atia mari mega muno twari na murata wa kwetago Ndronia ni ararugama woman rep kuria Nyandarua etagwo Sasha wa mai gaka kaire tukero Sasha twakiri nake kuria hostels na ni twagikoragwo ni to enjoy the university ni raha ni to enjoy the university ni guthoma kana ni raha tuyoro no menya ni ndakire muini university ndare recording artist ginya university ni ndare muini munene muno ware artist ndare upcoming artist haya ni ngaina muno na ngaina kuria ginya Grandpa Records garekondi nyimbo haya na refiga haria ngagietha interviews ya kina Tuva na ariangi Sasha nake niwe ari manager na nowe ari video vixen ni tutiakire na mbeca nyingi wari muini ni ndare muini nyimbo ciaku cia YouTube cieko no ndigo kwera cieko asa umereria Jesse we na ni wale agona YouTube wetaga atia ndia na riho mani ona mafansi ni makire kuo tha icio twainaga bure twerago ni visibility turaheo mwainagira ku twainaga irabu nyingi muno tuthiururukite ni muthiururuku ni wanjiri kunywa njohi aca ndiambiriirie tha icio no kuthiururuka irabu no kuthiururuka gwetha mbeca nacio ndi mwethu Nairobi urathi irabu cia mugithi kana cia uptown aca ti cia mugithi ndia kinaga nyimbo cia Gikuyu ndathiaga cia uptown wetaga atia rora karwimbo getagwo Mr Left hakuhĩ nduĩke Beyonce wa Kenya ti ũguo ũranya no baby top Mr Easy Mr Left Carola Jane icio ndetagwo Carola Jane Karora urutire ku nderetwo rĩa taũni mani nĩ ũgũgĩtwo Njeri Carola Jane na Y ona tukiuga Jane tucenjie ikorwo na JAY ndĩrona JAY na nĩ Karora ya C ni Karora ya C Karora karutire YouTube Karora niki kuo gatingiaga koragwo kuo kau ndaugire gatigo hau turirikanaga ni uhiana ready ndena rangi ciothe cia bururi 11 years ago tagathake mwini witu ni okire guku gaka Karora J guy inekira tu you can sing anyway guy I've been around and around the world looking for love. Someone told me love is in the wind. So wake rĩu bado gathukirie rĩtwa na nĩguo na rĩega haya ina butu guy but I love it Mulima Maestro almost Beyonce Espera guy nini imekuchokesha imagine ndare muno gune wendo na nginya ndiare mwambĩrĩrio thabarĩ ni wendo wako gurukitie kai wanire na mwanake
wewe tuhecio Nairobi no ambiona tigana nayo Beyonce witå na no na njuĩrĩ ndune na mbutu na mũtaco guo mũrutire kũ ici cia kũina guo nĩ kũgũra tũgũrĩte Gĩkomba kwĩna mbero yahingũragwo 6 thinacara cia kĩroko nĩ ũndũ budget yake nini na baba nowe arĩ financial no kaitihiana cia Gĩkomba itihiana cia Gĩkomba nĩ tũĩ gũcagũra we mĩhũndo nayo ũheirwo ngara no njoheirwo ngara baba ciĩtaga njuĩrĩ cia bunda njuĩrĩ cia bunda Carola Jane Mr. Left nĩ kũ left ĩni atĩrĩrĩ waingĩra gũthoma ũwakiri ũgĩtirio kuoha arũme warutĩrwo wĩra mũcabu kaĩ muonire kababa ndikuonio ka boyfriend kũrĩa university ka mũndũ tũthomaga nako gũkũ ĩno ĩkĩrĩa kũu ĩni nĩngũkĩmenya niĩ ndikiumĩte gĩcagi ndigwĩciria na kĩothe nĩega magĩkwĩrĩra nĩ mekũhingia no we ũmbĩmbĩ wao gũtirĩ nongĩ ndĩrĩ na mĩaka igana ndĩrĩ na mĩaka 20 ndĩrĩ na mĩaka 20 no nĩ nguonio Bad of Ng'ethe kanyoni wa Ng'ethe kamwana gaitũ kababa kararuta wĩra ũrĩkũ ke university nĩ gũthoma tũtiragĩthoma nake tũtikĩrĩ thukuru tũrathomera wakiri first love first love cio maruta mũndũ mũmatu biũ na ndĩkiumĩte gĩcagi kũndũ ndakĩroragwo nĩ aciari kũndũ ndakĩrĩ mũndũ tu mũhoreri ndakĩrĩ mũndũ atamenyerete kuonio mathĩna nake mwanake umĩte kũ mwanake nake aumĩte Mũrang'a kũu nĩkuo nĩire thĩna kũu nĩkuo agĩkorwo athiĩte raini ya Karaiko master ndakũiguĩra tha oi Fast boni yani nginya nikasiaga meno no igua harĩa hetagwo wakisiaga meno yao niĩ maũndũ ndonera Nairobi mwanake mũraikarania nake mũgĩthomaga aca tũtiraikarania ndĩragĩikara hostel nake aragĩikara aikaraga nja we marĩ aumĩte family yakĩrĩ na tũindo nĩ rich kid nĩ rich kid aragĩikara ka apartment harĩa Ngara karĩ fully furnished na niĩ ndĩragĩikara hostel-inĩ kumbe kwĩna wa Thursday kwĩna wa Friday kwĩna wa Saturday na kwĩna wa Sunday nĩ ũrathiĩ ũgatiga tũkuo ndũragĩtiga tũkahitho onacio ũngĩ matigarĩ no ũkĩone ciĩkũ itiragĩikio hakuhĩ citho kũrĩa nginya ũtangĩciria kũrora no we ũreciria nĩ waku niĩ ndĩragĩciria haha first love ũgathiĩ kũu ũkaruga cabaci na nĩwamenya rĩu akĩmenyana na mũndũ rita nginya kũhũra nguo baby top na ndihũraga nginya kũhũra nguo ndũrakĩgeria kuonania atĩrĩrĩ wife material wife material ya gũkinyanĩra twatware Ndobi Gosheni arĩa thĩndigua we nĩ wagwĩra ngĩkorwo ndũrĩ wacihũra ndĩ mũcihũru Ngai nĩ kũgwa ndagũire moko-inĩ moru tondũ ndathigũire raini ya Mbambas no ndakiumire na mbegũ rĩu we nawe wagwo mwena-inĩ wa Jehanamu koguo gũtirĩ kwega gũtirĩ kwega Nairobi soko nĩ chafu thoko nĩ thũku biũ Nairobi tarĩrĩ rĩtu arĩa me campus marenda gũikara na anake na nĩ waigua he angĩ maroraganire haha Rwaka kuna watu walichinjana wa kampo girlfriend alichinjwa tena huyo chali akajiua tamere tondu we ni ugikagereire nginya ukaina nginya watuika artist by force kawakiendete kadeno atia ndamiendete no ngwiciria wa mbere ni undu uria ndareretwo ri tutianagĩikarania nake na mwanake ngwiciria nikio gwakiri na mundu wa Mandi na wa Tuesday na wa thuku ciothe ni urarega guthi gukoma kuu ni undu ndikiri thukuru ndirathoma na baba ni anjiraga ungikora anjitaga wa Mageti ni undu ndagituĩtwo sister yake nake sister yake agituĩtwo nyine
soso wao netagwo wa mageti na kinja wa mageti thie ni ndakwe freedom wathi kuria ne ure control maisha ni maku wora uri mbesa wage kurikia thukuru ni haku graduation ni utwire nduri listini ni haku thina ni we uri ria we wike ndugakorwo no korwo na mundu ucio mwina ke thaici koguo baba ni aheaga mataro muno koguo ndiana kiura no maundu maria magikago magukorwo hihi no ko ni wakiona mwanake ni mwakiendana nake maundu no mo aria andu mothe mageragira no uria ndengiuga ni ati thaici airetu no nginya memenyerere na waigua ni murahitania na mundu tiganai hatire bata gutinda ukirwirira relationship uroneta raruta wira no rio munini na ningire kundi mwire no cio wacemania nake first love divye mukarekia nake thabari ni ndaihu thabari no ni ndaihu muno Stacy ni uraigua kana no kwengorenga au first love koguo memenyerere na me protect ni undu gwiciria muturire no urituhe muno ungi mess up at a very young age no urituhe muno makiria ni undu kwina ingi twathomaga nao mari hihi no korwo ni magiaga marks njega na riu ni nyonaga uria muturire wa marituheire no ko hihi ni kwaga guidance kinya ya ciari ngai wa gutharire na ngai agithara na kingitira na nkorwo na nginya ciari marakinjariria kahinda gwa kahinda ngakimenya nani guku Nairobi no riu agithi kuraririra ndigucoka gukora kwina andu angi kana ni gwiciriria kana riu ni gukora riu soko ni chafu ni gukorwo ende kuonga gikoro ni airetu angi eni ndikirogirie ndikiokire muthenya uria nditokaga ndikiokire muthenya uria surprise kumbe kwina muthenya uria nditabatie guka na hindi ria nditekwo kwina ongiokaga no mundu turagithoma nake asa mbaraiti yakirikuo ndingiuga kwina muthenya ndiri ndahurwo ni mwanake no muiretu ugukora ni mukurwa tutikurwo ni undu ni muiretu twagithiaga thukuru nake agithomagiro Parklands koguo ona niguo tukwamba kumaka ithueri aya niguo tukwamba kumaka tuga compare notes tukona kweria ni tonio bad of ngethe kanyoni wa ngethe na kanda no muguthoma kana riu ni urwarire hau ugie stress mutigane haca ndikurwara ni tugutigana kanda ni guthoma nani ni ngugithoma na ngathie na mbere na muturire no ni amenyire no ameinira rwimbo Mr. Left ni twatigana ndamerire we uri nyonaga ndeiguru uri nyona muthenya umwe ndeiguru biu nawe withi ukarigo kone ndaikarire na mbebe no ri ungi nayo kuri iguru ri inyoke meinira we wari mutindike tingi tuinite thutha uyu no kono mwende kuina no muina gacawa-ini ni kuina mundu ni mundu athire studio na rwimbo ruru ugathi naguo ba twi muthiu ni undu gu performances ri secular music kundu kuri ungi na nimba na baba ni akimenya ni undu ni we ni supportire music no kiria njiraga ni atiriri maisha maku ni ura control na ukamenya ati hindi ria wathukia kana weka maundu mangithukia muturire waku ni we uguthuka na tinie ta muciari aca gukorwo ngiona thina haria kabere koguo ni ndari na discipline ona mawira maria mothe ndarutire Nairobi ino ndarutire ni undu ni ndendaga gukorwo na independence na ndamenyaga haria nyumite kuria mucie na ndari mundu wendete gukorwo na mbeca ciake mwenyewe ti mundu wa gugieterera kuheo ni muraheo mbeca ciena maniuru ko murathi kuina gutire tutiarihago ni twerago ni visibility turaheo gutire kuriho mumenyekane rakiendia ritwa rakiendia ritwa baby to niria thire ritwa ritiana thiwe niria regire guthie tukire sukuma ngwiciria niguo twahuthagira wheelbarrow kirega guthie hindi urathi Galileo urathire fuire ko those days ndirathi kwari na kirabu haria opposite Nation Center Mojos kwari na Mojos kwari na Club Topaz kwari na hari hakuhi na Lustra kwari na kirabu kingi kiari na igweta muno riri haha Kimathi Street
Kimathi Street. na ngwiciria nä kä ahingire Arä hakuhä na INM building karaini kau icio nä cio tå ragä thiä town center koguo ndurahutia Westland rwimbo rutire rurakinya west rutire rå rakinya west nä rå regire ni rå regire ona twatindä ka biå rå regire wow koguo mũrathi mũgatinda kũu mũkĩina no gũtirĩ kĩndũ tũkaina na nĩ twakĩendagia tũ CDs kwarĩ na CD disc music Yes. koguo nĩ twagĩthiaga na tũ CD tũkageria kwendia ndonekire ngwĩcia nĩtwendirie kĩndũ ngiri 30 we ũgĩtirania rwĩmbo ai ngĩona maũndũ maya rĩ nĩ rũ school ya thire kiumaga yeah ngĩkĩona kĩndũ kĩa bata baba akĩnjĩra kĩndũ kĩa bata wa mbere nĩ mathomo Yes. nyĩmbo nĩ ũrĩ ina Yes. ona warĩkia thukuru no mathomo rĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthoma no ngĩaga kũrĩkia thukuru no gĩe grade njega thukuru nĩ ũndũ law school nĩ gwacokerago Yes. nĩ gwacokerago kwĩna andũ ona twathomire nao matarĩ ma admitwo ala law school wagwa nĩ gũcokera mwaka ũmwe ũrero kĩrabu kĩu gĩtagwo atĩ Betty's oi Betis. nĩ gĩetagwo club Betis mundu ucio aratwira ngũũpu ndananyona kũu ngĩina nĩ ũndũ arĩ fan yaku agĩrana station ya gũtũma link ya rwĩmbo rũu hau muone ũrĩa mwarĩ wa maitũ anjiri gũtindĩka wheelbarrow tene rĩu gĩthomo kĩona rĩu kaba rwĩmbo ũgĩtiga ũgĩquit music tukiuga na tena kwari na challenges music nĩ ũgũtwarĩra DJ wothe nĩ arona nĩ kairĩtu kanini nĩ agũkĩenda mũkorwo na ndũgũ nĩ ũgũtwarĩra presenter koguo ngĩona kwĩna challenges nyingĩ na hatirĩ bata nĩ ũndũ andũ acio othe wa matara nĩ aingĩ mũno no nyamũ ici ciothe ũrarorio kĩtanda ngĩona hatirĩ bata ngoro na rwĩmbo inire nĩ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũyũ yani ona matirareke nginya ũhuhie kana ũhorere ngĩona maũndũ maya matirathiĩ wega na kwĩna mũthenya wetwaingĩrire tũgĩkora nĩ hĩndĩ kati ĩreko nĩ kũingĩra thukuru mwaingĩra na mwero kwĩna kati mumĩte kĩrabu tumĩte performance tũgacerera ũtukũ tũgagĩkinya tũcereirwo mũciĩ tũgagĩũkĩra tũcereirwo tũgĩũka thukuru tũrerwo atĩrĩrĩ haya kwĩna kati ĩreko business law icio na nĩ ũraririkana A to B to Z yake ona kabuku nĩ wĩrĩ gakũhutia wiki ng'ima niĩ ngwĩcia ndakĩnyitaga maũndũ na ihenya ngĩgĩteng'era library ngĩthoma ndagĩka 30 na ngĩingĩra kati no kĩhetũka nekungwera ndahĩtũkire tatiga nĩ ũkũnjũria ndahĩtũkire na kĩngĩrĩkia university ndarĩkirie na second class upper division na kwarĩ na andũ atare law school University of Nairobi second class upper division watigĩtie hanyeni na marigũ gũkinya first class honors hanyeni na marigũ no korwo nĩ wathire na mbere na gũcerembera kũrĩa irabu-inĩ ndĩngĩagĩire pasi kana fail ũrĩa gacĩra kau ndagerete ndĩngĩagĩire pasi kana fail tũmaica twamba watuonire atĩa tũmaica twamba njuge twarĩ na nĩ ndaobservire maũndũ maingĩ ngĩona ona ta society rĩ kwĩna ũrĩa tuoyaga airĩtu kana atumia nĩ ndonire nginya airĩtu arĩa mararuta wĩra kũu ũrĩa makuagwo magĩcabĩra arũme ũrĩa nokorwo nginya dignity yao ĩtakoragwo protected nĩ ti mũndũ wothe athiĩte kũu atĩ nokorwo nĩ ũndũ kana hihi ndũngiuga atĩ mũndũ nĩ mũũru nĩ ũndũ nĩ athiĩ bar mũndũ ũcio nokorwo arathiĩ nĩ ũndũ kwĩna ciana arainũkĩria kĩndũ ona kwĩna airĩtu marathoma thaici na mbeca iria mathũkũmaga kuma kũrĩ bar koguo nĩ maũndũ ngũrani no ngĩona ũrĩa society tũkuaga airĩtu taguo twendete kũhũthĩra airĩtu torĩa tũranjanjia airĩtu ngĩona ti wega na nĩ maũndũ marĩa ndaranire kũu na ngĩona hihi kweri ũngĩkorwo mũndũ wa gacĩra kau nĩ raithi mũno kũra Ngai atũteithĩrie arĩa mararuta wĩra mĩena ĩyo wow rĩu rwĩmbo watiranĩria hau ũgĩthiĩ gĩthomo-inĩ kanda tondũ nĩ mũtiganire no ũgũgĩbanga kũu kana ũgũkĩona atĩa karĩa kari ĩtagwo rebound ngiuga rĩu aya rĩ ndekunyambe rĩu ndore ũrĩa ngũkorwo nĩ niĩ ndahĩtũka wega mũno no kĩhetũka kanda yekaga lo nayo no ndĩmĩonaga mitaani
ne wishaga tha ici nä rigiretaga nä yukaga kone ndoi warä na nyota no kä mä kagä rio wa gatå ciria nä tani ndagä thire na nyota yake arä gå tirä gå ikä ria arä må ndå ta å cio mani akå gereirie maå ndå macio Heartbreaki. wambaga å tigane nake afunzwe na ulimwengu Ndio hiyo sasa. atä arä gå tirä Arĩ. Aroraga marĩa mekaga akarĩra. omenya nake agå tuire gacå nä rå rä rå inä two nä gatutura na kamoko ndå kå må ikia ona gatå arä Never. o må ndå nä apambane na må tå rä re akä rä mä aka mä ingä mä thiru ndä rakä ona rwä mbo rå rå nä rwa 11 years ago mathiru nowe maundu kwina maundu geragirio nä må ndå wendete na ngoro yaku yothe arikana ukona må ndå nä anguite wana må no 11 years ago koguo må renda gå twä ra wa må nyoro ndeohera må ndå å yå Eko nende. Ona tũninĩte mwaka. Kĩronda gĩ fresh. agä korwo araiga rä atä ona kanda ä haraganä te agakena rä Wamunyora ona gakindikio guoko akaigua. nä akå matindä kanga wow kairä tu rä u nä wathoma na nä wahetå ka å kwanjia kå ngwanjia guthie guthomera diploma getha nduike wakiri kwina tofauti ya lawyer na advocate of the high court okay we wakiri ri kana lawyer ri no wikire maundu ma in house drafting na ki no advocate of the high court no we witikiritio kwariria igoti-ini kana to address the court koguo ungituika lawyer ndungithie gwika litigation kana ku represent andu macira igoti-ini wondarikia ndathire Kenya School of Law na kuo ngihitukana 9 Ps wow no nginyoge 9 Ps getho admitwo na ngiadmitwo ta advocate of the high court in 2019 ni uria wari Chief Justice David Maraga wow ni David Maraga riu ni wanjiriria wira ni ukwanjia wira ni tondu ni wandmitwo ndi biathara tha icio wi biacara iriku ndina gatuka haria Imenti downtown ndirathie ngagura top camera mtush ngahura vathi ngahura vathi wega ngahura mbica ngendia online wow kwina scarf ndirathie ngaruta downtown haria River Road goka ngacihura mbica wega ngaciendia ndakwira ni ndathondeka mbia ni undu ndaguraga 250 ngendia 5 Double faida. 100% profit. No ni ugukiruta hihi delivery ni undu ni ndagithiaga ku deliver thiete nginya micii-ini ya andu aya ku deliver ona kwina ori mwe manyandikagira makanja no rikana hindi ria wokite gwakwa kundehera nguo kana kundehera no korwo hihi skafu koguo ni biathara nguruta 2019 ni nguruta biathara haria Imenti gatuka gakora riha mbeca cigana gatuka ndirariha ngiri 15 kwina mwiritu arandaithiriria ngamuriha kivao na ni riu ni ndiragiuka once in a while ni undu warikia Kenya School of Law no nginya weke kindu twitaga pupillage getha uadmit ta wakiri koguo ni ga period kau ka transition na ni 6 years ago just 6 years ago kai gaima ni mwega toto ndia matano toto ndirendia goro muno no tuthikavu ri ni undu twari tu no na uria gukora na supply omwe gutari na market yetire gutire na surplus koguo tuthikavu ni ndiratuhura mbei njega tuskapu ukahura ngiri ndaturaga 5 turagura tufete ngatura 5 na ni urainukia ta mweri urakomibia cigana ta mweri wega tigo ati gathondekaga mbeca ni undu riu akimainasi maundu macio mothe ri na no uraria na no uranyo no taguo ndahorithanagia na taguo ndahorithanagia koguo tigo gakiri na mbeca no ndwagaga ngiri ciaku 10 ndwaga kindu 15 hau uguo no guikara na gatuka for how long gwikara na gatuka we gatuka geguka kunino ni covid geguka kurago ni covid ngerie gukariukia nako karege kuriuka ndotigane nie na gatuka kau kanyonia maundu toria mwana kio cianyonirie kainire onako gatuka nengo kainira ngociria nengo kainira na kone kiega gatuka ni karoka hindi ya covid gakahara view gakorwo nginya
hindi uraikara ko ni uthamire ganyumba gaku nĩ thamire rĩu hĩndĩ Ũraikara kũ? ndĩraikara Rongai getha nguhĩrĩrie thukuru wa ndathamĩte getha nguhĩrĩrie Kenya School of Law Yes. ndũ ĩkoragwo hau Karen-inĩ koguo Rongai Yes. nĩ easy access wetha kanyumba ka mbia cigana kanyumba ka 15,000 nĩ ũraikara wega rĩu ndiraikara ũru nĩ ũndũ baba nĩ akĩhotaga kũndĩhĩra nyũmba at least Yes. kũndi ngiuga ndakĩrĩ atĩ na maica moru rĩu ũraharũrũka koguo gũkũ niĩ biacara biathara yarĩ ya gũthoma by the way biathara ona tiguo atĩ yarĩ ya maũndũ marĩa ndĩrahũthĩra nĩ ũndũ basic needs baba nĩ akĩtũmaga mbeca o mweri cia kũhakikisha nĩ ndaikara wega no biathara anjĩraga nĩ kũbundithia maũndũ Hadabu. ndĩtangĩthoma thukuru ona ĩmwe na kabiathara kau nĩ gathomithia we nĩ mwendiu nginya skin care products Haiya. wanya no baby top cia maitho cia ũthiũ nĩ cio mũkorogo kana iria nginya mũkorogo cia bata Haiya. cia bata twagĩraga gana we hakuhĩ nduĩke supplier mũnene mũno eni ũrendia online ndĩrendia gatuka-inĩ rĩu no ka deliver na ngaderiva Mũndũ na wĩna- market online mũndũ wĩna ihenya ũramũtwarĩra kithia kona ũkoya nduthi kana nĩ ũkoyaga taxi nduthi gataxi profit ndĩgũgĩthira yothe ndĩ mwendiu nginya mũcere wa Mwea ai gatuka-inĩ gaka eni gatuka kendagio kĩndũ gĩothe bora nĩ gatuka Bora nĩ kĩrathiĩ. bora nĩ kĩrathiĩ na kwĩna customer ona matumbĩ we wenda matumbĩ ngakwĩra aya gũra cia bata gũra matumbĩ gũra mũcere ngai karĩ ta harĩa hawa mwathani gĩthogoro Imenti House eni rĩu gatuka gwacokire gagĩkĩa na mathiko gatuka ga kamande wa kĩoi mathĩna rĩu covid yoka goka kũhara hĩndĩ ya covid nĩ ũndũ nĩ twakĩrirwo tũhinga for some time na ukio ciahingirwo koguo maũndũ maingĩ makĩhĩtana mũno yes rĩu gatuka ũgĩka gakĩhurũka ũhoro gatuka tũgĩkera bye bye nĩ ndĩrakwendete mũno no ngai Nĩ gũkora mũtu ũingĩre wa jamaa Jamaa supermarket. Wĩingĩre supermarket o yothe hakuhĩ nawe. Thank you. Mwindi Mwausi nĩ ũgũkora mũtu wa ngima wa Spencer. tũgagũconga mũhera nĩ ũndũ wa network ndĩreciria mwarĩ wa maitũgu akũgũrĩte data ya ndururu no ndagũkĩũrio ndĩreciria onake mathaa maya hiana o ta nduka ĩyo tũrarĩrĩria We love ya you, baby kũhurũka T. ũhoro kũigua to kũrĩa mũndũ na magego gacoka gakiuga rĩu rĩ ti kwenda gwake nĩ ũrĩa gũkũ gũgĩikarĩte Tũcoke gatuka-inĩ gaka karahuhĩrĩrio. cokai kuo nĩ twacokererie gatuka rĩu nĩ karema covid nĩ yathira nĩ kũhara wahara kana wona atĩa nĩ ndahara nĩ ndona rĩu renti na mũirĩtu ndikũhota yes na ngona ona ni ndĩrahe baba pressure mũno ya gũgĩtũma mbeca cia restocking ciake na rĩu ngatua thaa icire kunya mbenye ndendie online koguo gatuka tũkahinga no biathara no ĩrathiĩ na mbere koguo mũcere ũratũmwo Nairobi
ngaukua rongai ngau package ngoka go supply randu town Okendia riu tari hawking heti hawking no ona hawking no tuge no tandekire ni undu ni online uka make order tariu okoro ndina onda ya haha K24 ngamenya ndiroka kameme akirumba ni arenda kilo 2 uria gathemba ni arenda kilo 5 koguo ngoka na kilo 10 riu ugithamiria nduka nyumba wow ondangirarira akira ngiri theri na thaici omenya ndi wakiri mugima koguo ndirathire mu andu makanjuria atiriri young lady what do you do Gamera I studied law I am doing my internship matietekagia no ndaugaga wa kirumba gutire muthenya ati ndingikorwo ni ndiraikara nyumba gutire kindu ndireka Nairobi ino na Nairobi ni mbeca kindu giothe transport ranji na ki na ndirahota at least ona hare hanini ndingihota kunyitirira baba koguo ni ndetumire na ngamenya atiriri ndigiri wa mbewe igethi ni undu gutire mundu urenda kumenya kana wina ndigiri ng'aragu Nairobi ndenda kumenya na mbeca cienda kumenya kana we waciarĩirwo kundu mware itonga muno mugioka guthina kana gwathina biru ni ikwenda kuriho na no nginya ireho na ndiakihotire gukoro ngigetha wa babas ni undu ni ndakireretwo ngwiciria very strict na kuria ni kuhitire na kuria ni nyonire mapensi hapana ni maregire kuria ni maregire koguo ngiona reku nditume korwo ndware na gatuka gaka ungiathire raini ya babas ndingiugo guo muno ni undu ndauga ati baba ni ahotaga kuriha basic bills no ni ndendaga ona ni mwiritu ni endaga tuvesa tunini ugathii ukagura ka makeup haha ukagura karatu keru ukahota guthie out hanini ugakirihira support ni ndaheto muno for the basic needs ni undu baba njiraga ndangienda kuigua kwina maundu ndireka Nairobi nditangienda gwika kana atanderete oguo ni undu wa kwaga mbeca koguo basic needs hapa kwa hapa na aciari aku ndari fully supported na ndari hapa kwa hapa na aciari akwa wow no uragutumanira mucere kana ni ondoretia mucere ni baba aratuma wow ni muingirire biathara ni tuingirire biathara riu baba no supplier baba ni supplier urenda kunjira riu ni waheirwo kiongo ni gatuka kau muno na ni ndahotire nginya kumenya ku deal na andu kwariria andu ni undu ndakiri ni nie ta sales person besides mwiritu na ndakiandikite koguo ni ndendire muno ni ndahotire gukorwo na people skills kana urio kwariria andu persuasion mundu oka ekugirite magutoka mwira mucere matumbi no ti makwiro ndianendia makwiro ndianendia ni manguku manguku nguo ugakora ni arahota gukua indo icio ciothe nowe gukite kugira kindu kimwe na yo ni skill it is an art nindo kwina mundu ngikiremo koguo no nginya okoro na persuasion koguo nikavundithia maundu maingi muno mega na nginya kuhanda mbia na nginya gukorwo na discipline na mbeca ndugakorwo ati wathondeka 10,000 ni wathie ni waria ciothe umuthi rucio nduriona ndururu na no urathoma riu ni wanjirie guthiaga out ni wanjirie kuhutia tumithabibu kai wakiuria atia woria aja kai wakiuria akamora mbeoke turaji hau hariri muthabibu wakiuria atia rĩu mwana ni athomira na ni endirie matumbirira rigatiriri ni anjirie gukihuta na no ni akuonetio ngangambute mundu ragira indo gana aga kuhandwo ngano turugie itha ukamwaura kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma